Kaunti-inĩ cia Lamu, Kilifi na Mombatha, umuthi nĩ kuo kambeini cia Raila Odinga cierekeirio. Ritana rĩa matukũ mahakuhĩ kũhinga kambeini rĩrĩa rĩa kũria aikari ũkaneyumĩria gũikia kura. Odinga ũrĩa ũrigĩrĩirie na mũcemanio mũnene wa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombasa arika kwĩhũrĩra ndebe na kwendia kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ wa gũkũ, akimauha gũkanatigĩrĩra matina mũtiganĩria ndagĩka ya mũthia. Rauka nyote mwende mkapiga kura. Siku hiyo vijana hakuna kulala nyumbani. Vijana wanakesha nje. Sasa wanafungua mtambo, nyinyi mko pale. Gũkũ Odinga oneka kwenderera ahũranĩri iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa ODM. Ritana kũrĩa aikari arĩ gũtigĩrĩra mathura atongoria a kĩama gĩkĩ nĩguo kũgitĩra ũnyiti mbaru wa Odinga na kĩama gĩkĩ. Tunataka mpige kura 6 piece. Tumeelewana vizuri? 6 piece. Tutawaonesha namna ya kuendesha serikali katika taifa letu. Serikali ya Azimio la Umoja itakuwa serikali ambayo iko na huruma, serikali ambayo iko na usafi. Arĩ njĩra ya kuonania wĩrutĩri wake harĩ gũtigĩrĩra nĩ aiyũkia ũhotani, Raila nĩ atarĩirie thabarĩ nditũ na ndaya ĩrĩa erutĩire kuoya marĩ hamwe na mũtirithia wake Martha Karua makĩhungura tuco tuothe kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ, rĩu kiugo kĩa mũthia gĩgĩtigwo na Kenya. Tumezuru pembe zote za Kenya. Tumetoka kule Mandera mpaka Vanga. Tumetoka huko Turkana mpaka Lamu. Kutoka Busia mpaka Masalani. Tumeongea na Wakenya. Mamilioni na milioni ya Wakenya. Mara anasema watoto yake, mara anatoa machozi, mara anasema chief, ni kwa sababu bana kiti imeenda. Hii kiti imeenda. Akenya nĩ mahetwo kĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra ungumania nĩ wahukio kaimana, ngwatanĩro ĩno ĩkĩgweta ang'ethanĩri ayo tandũ mangĩtigĩrĩra bũrũri watuĩka gĩtumĩro kĩa ungumania. Timu ingine ni wale wametumwa na makateli wameze Kenya yetu, wale wanavuja mali yako ukakosa huduma. Tafadhali ebu sote tuweke kura zetu kwa Azimio la Umoja. Mtanyonga ufisadi na kura ambayo mtapiga wiki ijayo. Sasa siku hiyo tutaanza kusema shetani. Mukana warutĩrwo mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto igũrũ rĩgiĩ gũtuhoka mĩario makĩria kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, rĩu timu ya Azimio ĩkiuga Ruto nĩagĩire president Kenyatta gĩtĩo na njĩra nene. Jamaa ambaye kila mara amezoea kunitusi, yule kijana amenitusi mara mingi zaidi. Sasa leo naambia yeye kwamba tarehe 9 wiki ijayo tutashika na yeye moja kwa moja. Usipoteze kura yenu, kura inaenda kwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ushindi uko hapa. Muthenya wa rũciũ ngwatanĩro ĩno ĩgakorwo ĩgĩtabania mũcemanio wa mũthia wa kambeini kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Jeshi fire! Vijana fire! Haduni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.